Kũrũmĩrĩra njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa yatabanirio nĩ Pastor Elisha na kũraga mũtumia wake mwena wa Mombatha kiumia kĩhĩtũku thutha wa ngũĩ cia kĩmũciĩ, ũthuthuria wa postmortem nĩũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtabanio mũthenya wa rũciũ rĩrĩ mĩhang'o ya mathiko ĩrathiĩ na mbere. Mũthĩ wa kiumia kĩhĩtũku, Ann arokete gũtungata o ta mũtugo, na igongona rĩgĩthiĩ na mbere, nĩguo mũthuriwe ekinyirie na agĩikara thĩ gũthikĩrĩria mahunjio o ta arũmĩrĩri arĩa angĩ, no thutha ũcio akĩhithũkĩra Ann na kũmũthecanga na kahiũ, kũrĩa akuire akĩamũkĩra ũrigitani, nake Elisha akĩyũraga na kahiũ karĩa athecangire mũka nako. Kũringana na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ, Erĩ aya marerĩkana gũkorwo mararĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ cia mahinda kwa mahinda iria ciacũngĩrĩirie gũkorwo magĩtigana na mũndũ gũkorwo akĩikaria na njĩra yake. Mzozo ilikuwa ni kama ya kifamilia tena halafu ni ya kikanisa, na baadaye wakatengana, wakawa kila mmoja anaishi peke yake. Yule anaishi Kiembeni State, yule anajua, yule bwana anajua mahali anapoishi. Alikuwa tayari amemthreaten maisha yake so many times. Alikuwa hata amesema atafanya kile amefanya leo. Ona kũhana ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ nĩaugĩte ũtonga wa kanitha ũgũtigwo na arũmĩrĩri kuona nĩo meheanĩte kũgũra indo ciaguo, oho akĩongerera na kuga nĩmegũkorwo makĩneana mũgũnda ũrĩa wakĩtwo kanitha ũyũ kũrĩ bamĩrĩ ya yerĩ. Sisi hatutaki ploti, ploti hatuna haja nayo, na hata kama angesema sijui nini ploti, sisi hatuwezi kuingilia kwa sababu ploti alinunua mtumishi, vyombo vilinunuliwa na watu wa kanisa, tulichanga, tulifanya harambee, tukanunua vyombo. Mũrũ wa nyina na Elisha agĩthingata thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na bamĩrĩ ya Ann ĩgiĩ ũgai wa indo cia Elisha na iria kũrerĩkana arandĩkĩte nũtithi-inĩ ihinda inini mbere ya atabanĩtie ngero. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.